Thengiũ mũno makĩria ngakũnyita ũgeni gũkũ Kikuyu Maestro TV na gũkũ tũkũheaga mohoro marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtrend, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩhanĩka. Ngĩgũcokeria ngatho mũno makĩria, thiĩ harĩa YouTube search Kikuyu Maestro TV, ũkorwo ũkĩ-subscribe hau, like na kũngĩhotekeka rĩ comment hau ũnjĩre content citũ ciragũtwara atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Ituro, itũra rĩa Ituro, gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro, Kiambu County. Gũkũ nĩkuo tũkoretwo tũhũrĩte kambĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa ũkoragwo akĩenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA na mũno makĩria nĩ mũteteri wa ihoto cia andũ mwena ũyũ. Na tondũ Gĩkũyũ oigire mũndũ nĩ atongagĩra ũrĩrĩ, thikũ ici gĩkeno kĩa mũciĩ nĩ kĩagarũrũkire na gũtuĩka tarĩ maithori na kĩgirĩko thutha wa ciana nyingĩ gũkorwo nĩcio cirarĩria manyina mao na aciari ao mũno makĩria. Gũkũ tũkĩte nĩ mathiko-inĩ ma Gĩcini ũrĩa gwĩrĩkanaga nĩ kũragwo oragirwo nĩ mũhunjia ũmwe gũkũ mwena wa Gatũndũ. Nyitanĩra naniĩ na kũrĩ bamĩrĩ mwamũkĩre pore ciakwa, ti gĩkeno gĩ gũkũ, nĩ kĩrĩro kĩnene mũno mũndũ ũyũ ũragĩtwo na thigari ikahota. Niĩ ndikuga no nĩ ta kũhakwo, tondũ mũhunjia agĩrĩire atwarwo igoti-inĩ Jumatatũ mũthenya wa Friday na ndatwarirwo. Athire akĩrekererio na bondi na kũringana na kesi ya mada ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrekio, agĩrĩirwo ambe atwarwo igoti-inĩ nao borithi mahoe thikũ 14 makorwo magĩkwo ũthuthuria, no UCS ndekire ũguo. Nĩndĩrahotire kũmũtindĩka na ira mũhunjia nĩ aratwarirwo igoti-inĩ na aratũmwo thikũ 14. Ũtukũ naguo twĩ haha Ituro rĩ, ndainũka thaa 8 cia ũtukũ rĩ, he message ĩnginyĩire online page-inĩ ya Simon Mũthiora, gwĩciria nĩ mũrĩhe, akerwo niĩ MCA nĩndamobilize andũ mũthenya ũrĩa andũ magomete magathiĩ kwa mũhunjia, tũkĩũraga ng'ombe 7. Mwena mahe ng'ombe yoragirwo kũu, kũrerwo he ng'ombe cioragirwo 7 na mamu wao akĩhũrwo, na niĩ ona ndiarĩ ho, niĩ ndarĩ mũciĩ. Niĩ no ũhoro ndĩrawũmenyire thutha na ndĩracumania nĩ ũndũ wa Brano Ndikunuma. Aranjĩra ndamũra kwĩ mũgo mwanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ kana ndĩrenda arũgame na mĩthia ya nyondo. Ithe rona andũ acio arĩa marĩ atũrĩku, rĩu niĩ ndĩrenda OCS tondũ nĩ ũkinyĩrwo nĩ ũhoro, kĩci ĩno acukumane nayo. Okorwo ti ũguo, katiba nĩ ĩheanĩte watho, nĩ kũrĩ watho ugaga hinya ũkoragwo kwĩ mũingĩ, ndĩtiguo ona mũndũ ũcio mũngiuga mũtikũmwenda gũkũ itũra rĩanyu, no cibu ũrĩa mũgũkora mũmwĩre andũ acio matikanakinye mathiĩ na mariganĩra, no kesi no nginya gũthiĩ na mbere. Onokorwo mũtirĩ na mbeca, kesi ĩyo tũgũcukumana nayo yothe ĩthiĩ, mũhunjia athitangwo, tondũ gũtingĩtuĩka mũhunjia rũcinĩ agĩthiĩ kanitha akorire mũndũ ũcio akomete hau. Ũgĩkora mũndũ waku rũcinĩ rĩ, wamba gwĩta mũthuri wa itũra kana neighbor mũhũre thimũ, mũndũ ũcio ũkĩarorwo, no we oire irio ciake gĩthiĩ kũ kanitha-inĩ. Ona ĩkorwo nĩ mũndũ rĩ ũngĩcũthĩrĩria parable ya Good Samaritan rĩ, ndĩrona andũ arĩa mahĩtũkanire hau. Koguo mũhunjia ũcio rĩ no mũhunjia wa kũhenania. Koguo niĩ ndĩrenda kĩhoto, na ũguo marenda tũcukumane nao rĩ, tũgũcukumana nao. Thaa ici thiĩte ndigũkorwo tũkĩrĩkania na inyuĩ gũkũ mathiko-inĩ, nĩ ngũthiĩ borithi nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio blogger ũcio wandĩkĩte maũndũ macio online. Kũringana na watho, kũheana false information wagĩrĩirwo ũrĩhe mũndũ ũcio 500,000 kana wohwo mĩaka 10. Rĩu niĩ ndĩrenda tũgĩcukumane nao tũkĩone harĩa tũgũkinya, na ĩkorwo makĩrĩ na mbeca rĩ tũgĩcukumanie, tondũ niĩ ndũngĩkĩtigĩrwo ũndũ itarĩ ho, ndĩtiguo. Na mũcokanĩrĩre gũkũ itũra mũmenye ũrĩa mũkwaria, cibu ũke haha, tondũ kesi ĩyo no gũkora nĩ yorĩra, marahũthĩra juu chini ũrothe mekwenda mwarie na cibu, tondũ OCS niĩ ndĩna complain nyingĩ cikũra Gatũndũ. OCS ũcio na complain nyingĩ cia insecurity na andũ nĩ marahũrwo Gatũndũ, na ũngĩthikĩrĩria kũndũ guothe kũraganĩtwo gũkũ, haha nĩ haroraganirwo mũrĩmo etagwo atĩa Gatĩi, ndĩrĩigua nĩ kũroraganirwo na ona matiratire. Na twĩna kesi ingĩ Gatũndũ ya DCI, kairĩtu koragirwo ga Gĩtundu, koragirwo nĩ mwanake wa former MCA Ndarugo, akorirwo gakuĩrĩire nyũmba gatarĩ nguo na nyũmba ndĩarĩ hinge. Kesi ĩyo nĩ yorĩire, tũgeretie gwĩtia thimũ ya mũirĩtu ũcio, CID ũmwe akĩnjĩra thimũ nĩ maneanire makĩnengera the suspect. Koguo kesi nĩ yekire atĩa, nĩ yorĩire. Koguo rĩu niĩ ngũmwĩhoya
tunyitane moko o kiria mundu okoro family ni kwenda support tuteithanie tusukume ginya mwana kihoto na niregi muno nie no nenda-ini njitagwo MCA Paul ona wanyona uhuthie thia na nduthi haguthoma ndi muthomu koguo ndagĩgĩthi kũndicĩra watho nĩ njũĩ wothe koguo ũrĩa ũkũmuona mwĩre niĩ ngũmbicana nake ndikũmbicana nake na kũmũcokeria ndikũmũcokeria na 2027 ndĩrĩ ũkuona athũkĩrie gĩtĩ rĩrĩa ũkũ 2027 na no ũkarũgama koguo family mwamũkĩre pole ciakwa na he mũndũ wa ũrĩra thimũ etagwo Dickson Mũirũrĩ twarũgamaga nake anjĩra ndĩmũhe pole na mũigue mũiganĩire na mũreke tũsukumane hau hage gũthiĩ na mbere na harĩa niĩ ndamwĩtie ũteithio rĩ mũitũra rĩ taruta hau ndĩraigĩrĩrwo rĩ ithe mũtigũka kuga niĩ ndiarĩ ho ĩĩ nĩgetha mũndũ ũcio tũtige kũmbicana nake na nĩ thengio Ngai amũrathime. Thakame ya mũndũ wa Ngai rĩ ĩkorera thĩ ta yanyu. That's my word. Nĩngũthoma tribute to our brother, cousin, and our friend Francis aka Maitho. Nĩkĩ hakĩingĩ mũno ngoro-inĩ citũ tũkĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno ya ũmwe witũ tũrendete mũno. Gĩci nĩ kuma harĩ mwana mũnini nĩguo ambĩrĩirie gũka gwitũ tũgĩkũranĩra nake ta our brother agĩkorwo endetwo mũno nĩ mami witũ na baba witũ o ta mwana wao. Gĩci nĩ gĩkuũ gĩaku gĩtũturĩte na gũtirĩ ũndũ ũkuuga Ngai witũ nĩwe ũkũrĩhĩria na marakara make. Tũraririkana maũndũ maingĩ mũno mega Gĩcini anatũteithia namo. Rĩrĩa mami arĩ muoyo Gĩcini no ũkaga gwitũ mami agakũhe wĩra ũkaruta na ndũngĩcokia kĩo gĩaku gĩgĩtũma wendo witũ wone mũno. Mwaka wa 2016 rĩrĩa twarĩ na kĩririkano kĩa atigaire aciari aitũ mũnene Kamau witũ nĩmwanyitire itemi wĩra-inĩ wa gũthondeka mũciĩ tũrũgamĩrĩra na njĩra ya mwanya na andũ othe magĩkena mũno. Gĩcini ararĩ mũndũ ũnathekania mũno makĩria rĩrĩa monana na Kamau hamwe na ithuĩ marakoragwo magĩtũthekia mũno tukona mbaru. Tũtigwĩciria kana he mũrata ũngĩ ũngĩrũgama ithenya rĩa Gĩcini. Tũraririkana rĩrĩa Shirũ witũ na Lydia makoragwo Kenya Gĩcini ametagĩrĩra haraki na gwatuka akamatwara nginya mũciĩ. Tũkũririkana hĩndĩ ĩmwe tene magĩthiĩ mũgũnda witũ wa Gacororo Gĩcini aririkanagia Shirũ witũ atĩ we Shirũ nĩ ũĩ atwĩraga tũgĩthiĩ Gacororo tunyue cai wĩna cukari mũingĩ na tũng'ae nĩguo tũhũne. Gĩcini mawega maku matingĩtarĩka. Na Stia tũraririkana rĩrĩa our sister arĩ na kĩeha Gĩcini athire Kĩmũnyu magũrũ akiuga we arenda kũheana thakame yake. Ũcio nĩ wendo wa Ngai. Andũ arĩa maroragire Gĩcini mũndũ ũtarĩ ũũru na Ngai witũ nĩwe ũgũtua cira. Kĩhoto gĩa Gĩcini twanengera Gĩcini twanageria kũmũteithia na maũndũ maingĩ ona eka atĩa tũtirĩ twagĩa na ngoro ya kũmũmena kana kũmũikia na nja. Gĩcini nĩtũraragia nawe na thimũ kaingĩ na twarĩtie nawe mweri 28 January na nĩwathekirie mũno. Nĩwanjĩrire ndirikane timu witũ na Karo ũrĩa wamatwaragĩra ranji Naituro Primary tũmĩtwo nĩ mami. Njĩra Gĩcini nĩatũraragia nawe thimũ kĩagi
Gacini rĩrĩa twararagia nawe na thimũ nĩ twararagia nawe na thimũ kaingĩ na nĩ twarĩtie nawe mweri 28 January na nĩ wathekirie mũno wanjĩrire ndirikanie Kim witũ na Karo ũrĩa wamatwaragĩra ranji Meitwo Raymond ũtũmĩtwo nĩ mami na ũkĩnjĩra ndĩmere nĩ wetereire sportsman ndũmĩrĩri ĩyo ndamakinyĩirie ũrarĩ mũrata wakuĩ ũtarĩ ũru na mũndũ a true brother through thick and thin ũhurũka ũhoro mwana witũ nĩ tũgũkũmiss mũno mũno Gĩcini na arĩ korwo twerirwo tũrĩhe thirĩ ũrĩa ũrarĩ na ũtũre muoyo handũ ha gũkũra Ngai witũ arohoreria ngoro citũ na makĩria tata Mũthoni na ciana ciake Mbũrũ Njeri na Kang'ethe Ngai aromagiria maithori hamwe na arĩa othe mahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ Ngai arotũhe thayũ wake Gĩcini witũ Ngai arokũiga Amen ya matuini kwa mathayo brother from Kim Manga Kim Manuito Peter Wakaro Sue Lydia Shiku and Rasu Mutigana ciugo cia St. Paul in the book of Romans 12:17 to 19 Mũndũ angĩgwĩka ũũru ndũkanerĩhĩrie na kũmwĩka ũũru geragia gwĩkaga maũndũ marĩa andũ othe monaga marĩ mega verse 18 Werutanagĩrie ũrĩa ũngĩhota gũikaranagia na thayũ na andũ othe verse 19 Endwa akwa mũtikerĩhagĩrie rekei Ngai amũrĩhagĩrie na marakara make nĩgũkorwo maandĩko nĩmoigĩte atĩrĩ kwĩrĩhĩria nĩ gwakwa nĩngwĩrĩhĩria ũguo nĩguo Mwathani ekuuga amen. I have to say one thing before I go. Gĩcini arĩ mwanake wa magegania thakame yake ndĩkũrĩra thita ya nyama na mũini wa rwĩmbo nĩ igire kũratuĩka nĩ aroragirwo nĩ pastor na niĩ ndĩkinyĩtie gũkũ tondũ ndirĩ mũkenu mũno nĩ threat ĩyo mũndũ gwĩtwo Mwangi Mũthio ranjĩkĩrĩire hau akiuga atĩ nĩ ndamobilize andũ moke kwa Brandon atĩ magĩtema ng'ombe mũgwanja ng'ombe gũtarĩ makĩhũra mamu wao na video cihũrĩte YouTube ikĩonania mamu wake honjo wega na no nyende okorwo ena proof aumire auge MC arĩho na nĩ amobilize andũ na video ciake nĩcio ici nake chief wa itũra rĩa Ituro na DCI na toro marĩho nao nĩ mekũruta yao mauge niĩ ndiarĩho na itũra rĩrĩ rĩa andũ rĩrĩa marĩ hau onao mena proof ciao mauge niĩ mũthenya ũcio ndiarĩ kuo koguo Mwangi Mũthio ũratiga gũthũkĩria rĩtwa na wenda tũtwarane nawe igoti-inĩ nĩtũgũtwarana nĩ kũrĩ watho ũkoragwo kuo atĩ ũngĩigĩrĩra mũndũ false information no agĩrĩirwo gũkorwo ũthitangĩtwo igoti-inĩ either ũmũrĩhe 500,000 kana wohwo mĩaka 10 no korwo nĩguo ũkwenda tũsukumane nawe no tũsukumane nawe.